What's up guys, they call me Kijana wa Onsongo and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV. Na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Wagishuru. Ndetirwo Nyarima Wagishuru. Wagishuru. Gishuru. Gishuru. Good girl. Rewe uciare to wakaiga na mami. Ni de wa gatandatu. Hari andũ 5 igũrũ rĩakwa na 5 thĩ wakwa. Koguo ngoragwo ndĩ gatagatĩ wao. Oh, you 11. Wow. Hari ũmwe warĩ mũkũrũ first born witũ no nĩ akuire. Ahurũke ũhoro. Rĩu koguo arĩa matigarĩte nĩ 5 igũrũ wakwa na 5 thĩ wakwa. So ngoragwo ndĩ gatagatĩ. Maringo msichana. Hau kururira hau. No kinya tukandala. Hau nĩ no kinya tukandala. Koguo na ũgociarwo wĩ the 6th born. In 11. Yes. Wow. Waciarirwo kũrĩa wĩteithie. Wĩtagwo wĩũmĩrĩrie. Ndaciarirwo wĩũmĩrĩrie. Yes. Wĩũmĩrĩrie nene. Wĩũmĩrĩirie mami. Rĩu rĩ ũkũingĩra natharĩ kũu? Ngoingĩra ũtanaingĩra natharĩ sorry maitũ witũ etagwo atĩa? Mami witũ etagwo Lucenya Wĩra. Lucenya Wĩra. Wa Gĩcũrũ. Nake mũthee witũ nĩ baba witũ etagwo James Gĩcũrũ. Gĩcũrũ. Na mekũrĩa wĩũmĩrĩrie. Nĩ mamenye rũciũ ndĩ nao. Rĩu nĩo magakorwo marĩa mbere kũheo mũtu. Nĩ gũtũciarĩra kairĩtu gaka kega. Thank you. Rĩu ũgũcoka wĩingĩre natharĩ kũ? Ngũingĩre natharĩ o kũu wĩũmĩrĩrie. Yetagwo wĩũmĩrĩrie nursery school. Gicoka ngĩthiĩ secondary etagwo primary nĩkĩ ndĩrarũga tiga ihenya kahora mami ona ngĩkũraire he macuba gicoka ngĩthiĩ primary etagwo wĩũmĩrĩrie primary gicoka ngĩthiĩ secondary etagwo wĩũmĩrĩrie secondary tũgũthi kahora ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ o wĩũmĩrĩrie Airetu gaka nĩ keũmĩrĩria no ta njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mathĩ na mũthee mararuta wĩra ũrĩkũ mũkũrũ araruta wĩra ũrĩkũ kana no kũrera ndakorire ihiga rĩu rĩa baba rĩrĩ o kũu rĩgĩtũrĩmĩra ngĩmenya arutagwo wĩra wa kũrĩma no baba akoragwo arutaga wĩra kwa Ministry of Works kũu Nyahururu. Koguo gũtirĩ ũhoro wa bithi problem ona na twana twega ũguo tũrathiĩ hori twaingatagwo kidogo no twagithomaga haya no ũraimagine ciana 12 we ciana icio nĩ nyingĩ no na kamũcara ona ministry eraruta department ĩrĩkũ tondũ rĩu nĩ wanjũria na nĩ kwĩra anga harĩa ndamenyeire nĩ wabutĩirwo kana ndika nĩ gũbutuka nĩ kũritaya gwĩciria ũrĩ wacemanirie na mũtũrĩre wa gĩkang'ũ ni wĩrĩ ũmĩrĩrie primary school nĩ ũraingatĩrwo bithi ũrathoma na mathĩna ma mũndũ wa kawaida ya kũkĩigana ngĩkinya handũ ngĩigua nĩ ndaiguagĩra kinya mami witũ niĩ ngĩũra ũkĩũra mũciĩ ũgĩthiĩ kũ Kĩnyambe njuge mbegũ ya Ngai ndĩũraga tondũ nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio hena kabagi kana ketagwo ka A point ya Ngai no akaririkana ngĩona acurĩtio hau na nĩ ndagekagĩra mathabu ngĩgĩpaki tũkuo twakwa twĩrĩ na ndarĩanga na ciringi anga 30 hau ngĩpaki nguo na ngĩthiĩ harĩa mbeca icio ciathirĩire ngiuma ngira Ngai andeithie kũrĩa ngũthiĩ ndathiaga gwetha wĩra wa nyũmba nĩgetha nyume nĩ ndonaga arabu rĩu tondũ tũrĩ aingĩ thani ciaigagwo hau ũguo cikamba igatarwo makĩrumba ũguo cikaigwo nĩgetha tũirio twĩkĩrwo tũigane rĩu ngarora life ngona kinya mami rĩmwe ndarĩaga tondũ kwarĩ na ng'aragu yarĩ nene mũno hĩndĩ ĩyo nĩ ndacokire ngiuma hau kũrĩa ndathire kwa mbere kũrĩa mbeca ciathirĩire rĩ na nĩ thate wathikwo kwa mbere ndathiaga rĩu mwena wa Nyĩrĩ wĩgwitũ rĩta rĩu niĩ ngĩinũka ngeraga ya Nyĩrĩ handũ haya Nyahururu ndathigire ngari ngĩoera mwena wa Nyĩrĩ ngiuma ndauma harĩa ndaumĩire kũrĩa ndathire kwa mbere nĩ ndaingĩrire kwa mũtumia warĩ na Ngai mũingĩ mũno ngĩmwĩra nĩ ũramũmenya ndiramũmenya nĩ koguo haha no kinya njĩkĩre maheni ngĩmwĩra nyumĩte Ndaragwa no rora nyumĩte wĩũmĩrĩrie ngĩmwĩra nyumĩte Ndaragwa na ndĩrenda kwandĩkwo wĩra wa nyũmba kĩnjũria kaĩ ũtarĩ aciari niĩ ngĩmwĩra ndirĩ tondũ ndĩrenda gũteithĩka akĩnjĩra atĩ na Ngai nĩoka tondũ mũirĩtu wake Nairobi nĩ aroragia mũndũ wa wĩra
akijira ndare form 3 akijira ndare ni ngagirwo rucio ne akiaria na moiritu ucio wake hindi ria ndararire ni ndacokire muthenya uyu ungi ngigirwo the following day ona tikugirwo kada ngigirwo ni kugirwo ndagirwo tondia kiri na thimu ngigirwo ngitwarwo Embakasi nunu wagirwo riu ni wona wira my god na gutire thimu na gutire mukoro ndaramenya kuri uri alafu nuna turetwo ni ahunjia koguo riu ona kumaga 5 uguo ni hinya muno kuona muiritu wa gicurwe nja so riu nuna riu ndathie ni mamenyire ni ndake ni ndikire ho ngigioka Nairobi uguo niguo ndokire Nairobi yes woka Embakasi ndokire Embakasi okari wira wa nyumba ndokire wira wa nyumba ndambirie gwethwo na ngigua tondu ndaiguaga radio muno ndendete kuina muco ndahinguragira radio gucianaga no kameme ni ndaiguire ni ndirethwo no ri gweka wa guku ndokire ri ndokire ngicenjia ritwa ngiita Betty ta my sister no we need to have police from Central, this is getting serious. Ate githi ngiita Betty Betty nati Betty chalo ndetaga Betty riu mutumia ndagwitinda akijuria ritwa riu ringi arenda kumenya ritwa riria rinjitaga ngimwira njitagwo Betty na gwito ni ndaragwo no na njitagwo Mary na gwito ni biumiri no ni kiria ire nyitanite biumiri na ndaragwa ni nyitanite ukoketa Betty koguo no githwo we ni uraigwa ni urethwo Mary ndirethwo na ndiramenya ni ndirethwo no riu ndingienda kuoneka no ni hakinyire handu ngimisia andu aitu ngeja kumisia andu aitu hindi ni after how long gwice ndari ndite ndari hakuhi kunina mwaka ndari hakuhi no ndariraga muno ni ndariraga muno baba witu ni okiraga riu tutingigike ati tondu ona ni tugikinyitie thaa thita baba witu na mami no igwa kuria nginya ng'ombe ni iragwa riu ni aciaria mokiraga utuku kuina na kuhoya riu githakio ni giakinyaga ngekora ni ndokira riu ni ndariraga muno ngeje kumisi my sister and my sister tumanite thutha mukuru kungira etagwo Esi akoragwo mwana wa Gikomba na ni nyandikire kinya ndegicagi ni nyandikire to box twake so riria ni ndakinyire handu ngiona ni ndimumisire muno ri kimwandikira marua ngithie ciana ci cukuru ri already muire tugitumagwo guthi kugura tuboga uguo ngithie ngehura mathimu iria ciari cia tene icio cia huragwo ngehura aigua nini agikena muno ngirenga ni kumaka gicoka ngimuhurira ringi ngimwira nie ndokire kundu gwitagwo Embakasi ni kuo ndi na ndukere mundu tutiendanite nawe ndamuhenagiririe tutiendanite nawe ndukere mundu ngoragwo guku na guku ngoragwo ndingienda kuma mutumia ni mwega muno tondu mutumia ucio ndathire ni anyendete muno arutaga wira airport ni anyendete muno na ciana ciake ri tukiigua na ndona katari twana tuitu koguo ni ndamurereire ciana icio wega muno warutire wira ucio wa nyumba for how long mwaka wathiaga guthira ona ni wathirire tuge ni wathira tajira tereri riu wahura iyo sister ni agucoka gwethe ndakiuga ni ndimuhurire koguo riu muthenya uri haria hake ndui angioka Embakasi ngikinjetha ku riu ni ndamuhurire ringi thimu kiuma na ngiiga wira waku ha niho gucemaniria na mchumba muracemani kanitha kana guku Gikomba mzee ndio ikanditha jada riu twacemania twacemania ku ringi ngigira tuchipo na tumitura hau kwari kuru ngwire wakiru ngwire and I'm very serious ngundu uyu ni ingirio kana nguri Ngai ni njuge ni kuri Ngai wa Meri no njuge ni kuri Ngai wa Meri tondu ndoka Gikomba twina my sister cio etagwo Esi ndengerie karugano ringi no ukorwo twina matha oi sweet nduthikahora twenda guthikahora koguo no huruke kinya ngamba ngakira ngacoka ngari atia akire we guest of honor twina matha okay thank you guku taikaraga kwa my sister ri twaikaraga kinya na my sister ungi cio witagwo Esi tugicoka tugetha kanyumba gaitu twaikaraga turi ithueri taumaga rungai kwari hago ciringi 25 na twendi kurugama so ni twatigagia 5 bob
nigetha turie mandathi Oh God. no na haha muthurwa he hindi kuu gwakoragwo na gutari guthondeke thaa ici gukoragwo twanyuaga cai kuu ciringi cia thano cina cai na mandathi meri hindi iyo wena rakenera indo ciendagio riu kuu uguo no menyeraji twariaga tu chips na ni hari na mitura ya tinagio nigetha uikirerie mitura iyo chips ini inaitwa chips minced. Waragia right, yeah. Chips mutura akiri kama insimiti kareke haria to mahu ugaitiriria ni witagia tondu no ni kwamba gugikorora ngakiuga Jesus Christ twariaga uguo na reke ngwire ukiri uguo ma ukona ni ngai tondu no na riu ngimuina iritu angi meku murathoma no maratindira no kona ni maratindira magai so uguo auga ati andu mundu athi handu agekira irio cia kuigana ikira irio kunina ikira irio ukunina no tirio cia gutigia kuri andu na gukunja marararira matarona gia kuria makaria makahuma urakoma uguo kuigua ngui irakuga the whole night tondu wa kuhuta na ngui ingikugari mwere ni muhunu ti muhunu igucokerie mwana tanjira atiri kai riu ri we guku chips chips icio ni njega ici cia chips mutura na ciari na cama ndimenya thaa icio ngaitire cama ta cio uyukite uguo ri ucamani na jana guku street ini